Njĩtagwo Wakarĩndĩ, arĩa manyendete nĩ mananagia kĩhiki kana wakaresh ngendwo ngamenyererwo na ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo, na nĩkĩo ndoka nĩ ũndũ wa kiki na keke. Hayo bazu. Aya, well, very much wagwan. Kuhana atĩa? Ah, wagwan poor poor poor. Karibu. Ũguo nĩ kuga kĩhenjo gĩtirĩ na thĩna. Bas. Ah, bazu wĩ chonjo. Ago thina ũrathithina. Na bazu nĩ gũthithina reke ngwĩre. Reke ngwĩre. Kenda gatiĩyumbũraga. Wongire mũno. Na rĩu nĩwona hĩndĩ ya heho. Hĩndĩ ya heho ngĩrĩa wega. Ũcoke ũkorwo nĩ wongete. Ũngĩona mũndũ agĩthithina haha-inĩ ũrauga ũrathithina rĩ. Nĩ kuonga ongete. Ũndũ ũcio ongire nginya mĩaka 7. We watigire kuonga wĩkĩ? Niĩ ndiũĩ no njũririe ũrĩa wanyongithagia. Ndwamenyire ũkĩonga. Aca ndiũĩ. Wauma thukuru nĩ wongaga? Aca. Ha? Aca. Ithuĩ nĩ tuongaga. Ai. Wauma thukuru? Tondũ watigire kuonga wĩna kĩ? Ĩ twauma twaretwo twaruta ng'ombe gĩthaka rĩ na mbũri tũinũkia rĩ. Kamũira ũrehetwo gĩtheri rĩ. Ũkamba ũkonga. So okorwo nĩ gũkũrugĩtwo kuma na ngwacĩ. Kamũira ngwacĩ ũrĩte ũkamba ũkonga. Waigua ngwacĩ nĩ yoma rĩ. Ngwacĩ mwena ũyũ. Kuonga mwena ũyũ. Ũkarũma ngwacĩ. Ĩ. Ũgacoka ũgathiĩ. Ũgacoka njoku. Rũma ngwacĩ onga. Rũma ngwacĩ onga. Ĩ ihene ri nĩ ihenene. Ĩ. No mũndũ mwana nĩagĩrĩirwo kwaga kahinda kara kahinda kara. Mwana agĩrĩirwo kuanga nginya harĩa akauga nĩ aigania. Ĩ. Ona mwana angiumaga cukuru ũguo ũrauga rĩ. Agoka akonga rĩ. Ndũĩ nĩguo kwagĩrĩire. Ona Ũganda ĩ haha rĩ. Ona nĩ athuri akĩrĩ kuo kweherio mareherio mĩciĩ. No nĩkĩ? Mwana ambe onge. Uganda. Tondũ athuri nĩ maronga. Rĩu no igua karibu sana mũthikĩria wa Muoroto FM tuoka gũkũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM tũthiĩ kinya gwa ikinya tũkenga kenge nginya mathaa ma thaa 7. Hano tũretĩra mũndũ wĩtagwo Julie wa Christopher ũrĩa ũrĩũka na rĩũka na mbia. Yes, hatha ici thogo no gũtirĩ problem. Mũthikĩria wakwa ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ. Na gũtirĩ problem na ngwĩciria kwagĩte problem ona muthike harĩa ũrĩ no ngorwo na problem nĩ igũthira. Ĩ tondũ problem nacio citikĩaga no nakuo kũrĩa gũgwĩtwo thũgũnũ maũndũ me chonjo. Amũkĩra ngeithi cia cia Mrs Komumuthuka. Ahana atĩa? Yes sawa. Marĩ hau na mũthee wake. Na rĩu hau mahurũkĩte ũguo. Nĩ ngũmakorete rũcinĩ. Kũmang'etia. Kũmang'etia. No na ti kwenda ngwendaga gũthiĩ. Rĩrĩa mũico warĩ kuo rĩ, nĩ gũtahwo matahagwo nĩ kĩguũ. Nĩ kwenda ngwendaga gũthiĩ njugĩte atĩ no na ũngĩkona mũthuri wĩna mĩaka mĩaka tũmĩaka tũmĩ ũcio rĩ no ahote gũtara mũndũ. Na he kĩhĩ kĩrokire. Gĩtaga manjangwa maitũ rĩa kerĩ. Koguo gĩgwĩta nginya wa Kaumbĩki maitũ rĩa kerĩ. Na magĩrĩ maitũ rĩa kerĩ. Ĩ. Gĩtagwo Bakari Mtende. Bakari Mtende. Mtende. Ĩ. Mtende rĩ. Ithe ndũ marahingire thukuru. Kĩrakĩona gĩcere kũ? Wa maitũ rĩa kerĩ. Ĩ. Ĩ. Gĩ gwaku rĩu? Ĩ gĩ gwakwa. Ĩ Bakari Mtende. Bakari Mtende. Nĩ kĩhĩ kĩroka kĩndũ mĩaka ageka iti mwaka ũyũ ũngĩ. Ĩ. Bakari Mtende nĩ ihĩĩ iria itarĩ mĩtugo. Nĩ kĩhĩĩ typical. Ĩ. Haya, Bakari Mtende ũrauga agĩtwa Mtende. Wauga typical kĩtĩ kĩhĩĩ kĩhana ũguo. Ona kĩngĩra mũndũ na hau na hau nja. Na hau nja kana hau kana na hau ũguo. Nona harĩa Sky sana. Athuri magĩthiĩ hau mathiaga kwĩjivinjari. Gatirica-inĩ no kĩiye na gĩkunde. No nĩ kĩhĩĩ gĩtarĩ mĩtugo. Rĩu ĩ thikũ igĩrĩ rĩ na ndauga mwana acio arorwo rĩ na aheo mataro rĩ. Thikũ icio igĩrĩ mwana ũcio rĩ akoma. Ĩto nĩguo ndakĩrwo makĩmwarĩria. Ĩ atumia akwa othe atatũ mamwarĩria makauga ũrĩa aramera. Akoma ũtukũ ĩto nĩ maramũria nĩkĩ. Rũcinĩ makamũria nĩkĩ. Akauga we ndarĩ na problem. No akoma rĩ nĩ gũkorwo arakorwo arotete. Akarota e ngũkũ. Mwera. Haya. Arakoma ũtukũ. Ĩĩ. Akoma ũtukũ rĩ, akĩrota ararota e ngũkũ. Mwera. Na to ngũkũ. Na ĩĩ. Nĩ mwera. Na nĩkĩo ũrona rĩu nyamũ icio iranyua na kũu ũguo. Nĩkĩo ndĩraigua ciana irorwo. Ciana irorwo, he indo, he indo ciana ingĩnyua. Mwana ũcio eke maũndũ mũtangĩciria. No uga nĩ arota e mwera. E mwera rĩ. Rĩu arotete e mwera rĩ. Ageciria eke atĩa? Arekie. Arekie. Nĩarakinyĩrĩrwo nĩ kahinda ga kũrekia. Now. Now. Na ũma nĩ atĩ nĩ ararekia. Hena andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ. Nginya angĩ marĩ o rĩrĩ. Ũrĩa ithe ndarĩ o gũkũ. Prince South South. Me gũkũ na Kamila. Ira rĩ. Kamila ithi nĩwe mũtumia. Kamila ira athoithĩirwo nĩ atumia ĩ. Mama tena mwamianete kũ Ngai nĩ mwega nĩ atũma tũmĩone Ngai nĩ mwega nĩ atũma tũmĩone. Garũrũka na rĩu agataũrĩrwo. Garũrũka na gũkũ. It's my intention to turn around. Rĩrĩa ũgũthiĩ gũcera waciaria mũthuri. Time I'm going to thanks for the Father's Day prayer. Agakĩnyita. Ũthiage nyitago ndũkanakue gacukari kana tũtũma kana ũgakua macani na tũmarenge ũkimatwarĩra thiaga na kondo gaka arakuithio kondo kuithio guo ĩĩ kuithio guo rĩu gagacoka karegerwo tũmĩrigo ira nĩguo athiũkagio nĩ atumia na ũkayore. Ĩĩ ĩĩ nake mũthuriwe Prince Charles kana King Charles. Ĩĩ athuri nao maroka na Kenya. Ĩĩ aroka araigĩrĩrwo haha kũgũrũ-inĩ. Ĩĩ aronio aramba aronio kũruta ihuti. Kainamia Kenya ũguo. Rĩu kũruta ihuti nĩ gwĩka atĩa? Kinya kinya kĩa njohi ya mũratina rĩ gũkunda ya mbere. Ĩĩ. Nĩ ũrakundire ya mbere. Yarakeneirwo Kenya. Ĩĩ. Kunda ya mbere araihũra na riko ũguo. Aringa mbere ũguo rĩ arekĩra ĩngĩ ũguo arekĩra rũhĩa rũgima aranengera Dr. William. Dr. William arauga cindwe. Auga cindwe. Arona handũ hacokie rĩ arane Moses Kuria. Rĩu hau no ũnjĩre. Mose araugaga nyamũ nĩ hĩu. Rĩu nĩ amĩthondeka wega. Ĩno ĩta thikũ 8. Ngai. Thutha rũngĩ ndume nĩ yaigĩrĩ thutha rũngĩ. Aracoka oho arekĩra rũngĩ. Rĩu nĩ kinyi. Ĩĩ arekĩra rũngĩ. Agĩthiĩ kũnera ũ rĩ rawa aramwĩra jaza vizuri. Wĩtĩkio witũ ũratestagwo ira. One. Ndinakinyĩra Recho. Recho ndaya acio nĩo maraneanaga kĩondo. Moses Kuria nĩ arainũkire. One. Ũkĩrwo athuri arĩa mũndũ anora gwake mũrũgame mũbange raini. Ta rĩu ndithi ndionio na Tony ndĩika. Ta rĩu icio ithuĩ ndorĩte. No na Tony ndoraga ndĩika. Nĩ mũrangaga. Nĩ thayũ kana nĩkĩ? Tũthiaga tũkĩmenyanaga. Kana nĩ kũhũrwo. Ona gũkimwo. Ona tũthiaga tũkĩmenya kwanja kwanũrwo. Ndakora kwĩ ndagũthĩtwo rũgĩo rũru. Rĩu ĩ. Rĩu ĩ. Tũikarĩte ũguo. Mũciĩ. Ĩĩ. Mwĩna ũ? Ya atumia othe. Majangwa. Hĩndĩ thigũkũ rĩ, thigũkũ tũrugagĩra hau nja. Ĩĩ. Tũrugagĩra hau nja, tũrugagĩra hau nja ũguo. Haya. Marĩkia kũruga cabaci rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ wa kaumbĩki. Rũgĩo handũ aruge rũrũgamĩte handũ arutĩre ũguo rĩ. Handũ ũtangĩ mũndũ no ahĩe. Gacui gagĩũka gateng'ereire igũrũ wa rũgĩo. Gacui gagĩthiĩ gakaĩte kaugĩte mami. Gakaĩte kaugĩte mami gacui gakĩrũga nĩwona nĩkahĩa magũrũ. Ngĩmũria we ndũngĩara rũgĩo rũu weheria hau ndĩrona njui nĩ ahĩa magũrũ. Ĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ mwana ũkũhĩtũkaga ũgũcerete ithiĩ ndekũrangwo kũgũrũ. Akĩrũnyita akĩnyuguta akĩnjĩra rũige arĩ we chwa. Ringwo na ruo. Ngĩringwo na rũgĩo rũhiũ. Koguo gũkimwo nĩ tũkimagwo na nĩ wega tũkamenya andũ arĩa tũkũhingũra WhatsApp group mara. Ta rĩu ndĩrona WhatsApp group igĩrĩ. Cia beaten men. Ĩĩ ũyũ ũyũ nũ? Mũthuri wa Patricia. Mũthuri wa Patricia na niĩ na ũngĩ. Pastor ũngĩ nĩ ndĩkwĩra rĩtwa rĩake. Pastor ũngĩ na Mũhĩndĩ. Nyamũhĩndĩ Exhauster. Ĩĩ niĩ Mũhĩndĩ Exhauster, Pastor ũngĩ ndĩkwĩra ũhoro wake, mũthuri wa Patricia na rĩu Kissinger. Ona Kissinger nĩ ahũragwo. Ĩĩ. Ĩyo nĩ nyamũ tũgũthondeka mwanya. Na nĩguo arĩ ũrũme. Oh, Kissinger. Ũmuonagĩra gũkũ. Ngai. Ĩĩ. Ta nĩ ũgĩcera gwake ũthikĩrie gatirica-inĩ. Alafu nĩ Kissinger, mũtumia wa Kissinger. Nĩ ũmũĩ? Ĩni. Ona kũmũrora ũguo ũrakĩona haha nĩ kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ mbara. Ĩĩ kamwe. Kĩra Kissinger. He mwana irio. Rĩu hau ndĩ na WhatsApp group ĩyo. Ĩno ĩngĩ rĩ nĩ ĩno ĩngĩ ya WhatsApp group rĩ nĩ ĩrĩa ĩngĩ ndakwĩra rĩu niĩ. Andũ arĩa maigĩtwo. Ken wa kũraya. Andũ arĩa maigĩtwo. Athuri marĩ mahika. Ĩĩ. Andũ arĩa manahika. Ĩĩ. Na ngĩkwĩra ũrĩa mheshimiwa ũrĩa tũrĩ andũ karũndũ. Andũ arĩa tũrĩ twahika. Mũkora. Ĩĩ nĩ kũra tuoraga. Mũtagaĩte. Ĩĩ nakuo no twacokagio na tuora rĩ. Mũtumia ũcio ndatigaga egaya. Taumaga mũtarĩ kanyamũ. Ĩĩ taumaga tũtarĩ kanyamũ. In fact kĩrĩa umaga na kĩrĩa kĩnene mũno no igoti rĩaku. Tondũ rĩngĩ ũguo magĩkĩrĩte cati. Na icio ingĩ nĩ ciatigagwo, iria agũrĩte nĩ ciatigagwo. Tondũ nĩcio igekĩrwo nĩ ũrĩa ũrahika. Mũrĩ aingĩ Ngai. Ĩĩ tondũ ona arĩa njũĩ. Athuri manahika. Ehe. Gũtarĩre. Athuri manahika. Andũ meigweta. Nyongerera tũingĩre ngurubu-inĩ andũ maigweta. Macerebu. Ĩĩ atĩ macerebu. Kai. Nĩkĩo maretwo. Mohoro ma wonjoria.